Hathara ya makĩria ma ciringi mirioni ĩmwe turuma inyanya nĩyo thothaitĩ ya kahũa ya Ũrumandi Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ĩtigĩtwo ĩgĩtara thutha wa ekinaĩ kũhithũkĩra thothaitĩ ĩno na maraiya kahũa. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno Patrick Gĩcobi, ekinaĩ makĩria ya ikũmi marahithũkĩire gĩthĩi gĩa Togonye mathaa-inĩ ma ũtukũ, maratharĩkĩra arangĩri na maratiga mamoha mbere ya metharĩte na kahũa ngũnia 26. Kĩndũ thinacara na nuthu nĩ mbura thimũ nĩ factory manager na njĩra Togonye factory ti kwega na nĩrĩo ndamũkire ndabũrĩra akamĩtĩ makwa thimũ na ndakora ndagwata thabarĩ nginya Togonye factory na ndakora kahũa kau nĩ karutĩtwe store nĩ ndue na nĩ gũkue makonia ta 26 Tondũ ndakora nĩ gũtue store na ĩgakua kahũa ka mũigana wa 1.8 million. Mũrango nĩ mũbunje na kahũa gakarutwo kũu thĩinĩ konde ngonia 26 kothe nĩ gakorwo nĩ kathiĩte. Na maocimeni namo nĩ marabũrĩtwe makobwo na makobwo njara. Samuel Bundi ũmwe wa arangĩri arĩa maratharĩkĩirwo nĩ atarĩirie ũrĩa ekinaĩ a ikũmi maraingĩrire kĩhingo-inĩ methaĩte na matharaita na kũmũkora macini-inĩ ĩrĩa ararangagĩra. Andũ acio mokire ũndũ ngabura mũno tondũ ngũthiĩte kũrora na kũrĩa macini-inĩ, ndatiga mũthee ũrĩa akĩnyuaga ndawa. Ndeciria gũthiĩ kũrora na barĩa macini-inĩ njũkire ndakumbatwo nĩ arũme ta ikũmi no muma aingĩ gũkĩra ũguo. Amwe macoka maingĩra rĩu gũkũ makora mũthee, mamuoba naniĩ manjobera barĩa macini-inĩ. Macoka mangururia moka mandeta haha bakuhĩ, ndekarwo nĩ arũme ta ana, nake ũrĩa ekarwo nĩ arũme athatũ. Ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩno ugĩte ũici wa kahũa nĩ ũcokereirie kumana na thogora wa igũrũ ũrĩa kahũa karendio. Maabitha a borithi nĩ marekinyie thothaitĩ ĩno na kwambĩka ũthuthuria wa gwethana na ekinaĩ aya rĩrĩa rĩ rita rĩa gatatũ kahũa karaiywo gĩthĩi-inĩ gĩkĩ na gũtiga arĩmi na hathara. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u.